Gĩkundi gĩkĩ kĩa arĩmi a mbembe kuma kaunti-inĩ cia Kiambu na Murang'a gĩkinyĩtie gĩikaro-inĩ kĩa rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi rwa KALRO mwena wa Kandara, Murang'a, kwamũkĩra gĩthomo igũrũ rĩa mũthemba mwerũ wa mbembe ũrĩa ũthundũrĩtwo. Mũthemba ũyũ ũrĩa ũretwo Tera ũthondeketwo na ndawa na njĩra cia kĩrĩu ũndũ atĩ ũrĩ na ũhoti wa gwĩtiria tũtambi tũrĩa tũkoretwo tũrĩ ruo ũrĩmi-inĩ ũyũ. Kĩndũ kĩa mbere, ĩna baida tondũ ndĩrabatara ndawa, kũhũrwo ndawa maita maingĩ. No ĩno ĩna ndawa atĩ wahanda hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ũrabatara no kũrĩmĩra. Kuma hau nĩ weterere maciaro. Ngũnga onacio nĩ nyingĩ mũno, atĩ no ũraruta mbembe mũgũnda na ũrakora ĩna ngũnga, na nĩwona mbere ndwakoraga ũguo. No rĩu mbembe ici ngwĩciria nĩ ũndũ wa nginya climate na indo ciothe, mbembe nĩ cithũkĩte biũ biũ biũ. Hamwe na ũũ, mbembe ici irĩ na umithio wa magetha ma igũrũ ikĩringithanio na iria ingĩ, na ningĩ ithondeketwo ũndũ ingĩhota gwĩtiria marũrũ ma ũgarũrũku wa rĩera. Ĩyo mũndũ hathiĩ hahanda harĩa kwake nĩ ekwenda kĩndũ ta eka 1, nĩ ekũhota gũkora na makĩria ya ngunia ta 30, na ĩyo nĩ egũkorwo akĩona baida tondũ nĩ ekwendia na arĩe, na akorwo ena andũ angĩ no amagaĩre. Kũu niĩ ngwĩciria ici ndona gũkũ cia GMO nĩ thaka, nĩ mbembe ĩrũgamĩte na ndĩrahingũka, na mbembe yakwa ĩngĩaga kũhingũka nĩ kuonania atĩ maĩ matikũingĩra, koguo ndigũthiĩ hathara. Ndonire kũndeithia mũno nĩ WE 1259B. Nĩ ndona ĩtoretie maũndũ mothe na ĩkĩrĩ ya tĩri wa Gatanga. Ona gũkũ tũrĩ nĩ Gatanga ya kĩanda na niĩ nũmagĩra Gatanga ya rũgongo. Ũguo nĩ ndona research ya KALRO ĩ njega. Gũkorwo arĩmi makĩgiritania mĩhang'o-inĩ ya ũthuthuria nĩ ikinya rĩa bata, ataramu makiuga kũrĩ na maũndũ maingĩ onao mahotete gũthoma kuma kũrĩ arĩmi. Rĩu mũbira ũtigĩtwo mwena wa thirikari nĩguo ĩtue kana nĩ ĩkũhĩtũkia ũrĩmi wa mbembe ici gũkũ bũrũri-inĩ, kuona arĩmi kaunti-inĩ ithathatũ iria ũthuthuria ũyũ ũtabanĩtio nĩ monanĩtie gũciamũkĩria. Nĩ ũndũ mũnene mũno waingĩra thĩinĩ wa ngoro yakwa, tondũ tũthomithagio kũrĩa TV-inĩ, tũkaherwo ũhoro wa GMO ti njega. Kuma 2012 gũtũrĩte ĩtuĩkĩte ti njega, na ithuĩ kũringana na ũrĩa twathoma, twacoka twerwo tũingĩre mĩgũnda tũkone mbembe icio atĩ nĩ cia GMO, tuona nĩcio ikũrĩte wega mũno na gũkĩra mbembe iria ingĩ ciothe. Mbembe icio itirĩ na maũndũ marĩa tũtũraga twĩragwo. Ĩ tũrona karĩ kĩndũ karĩ nyamũ, nĩ ndona nĩ mbembe o cia kawaida no cina hinya wa kũhũrana na igunyũ. Korwo ũmũthĩ nĩ mahota kũheo mbegũ iria, nĩ mangĩakena mũno, no ithuĩ tũkahota tũkamera mbembe ĩno ndĩrĩ ĩretĩkĩrio bado ĩrĩ o thĩinĩ wa research, na nĩ tũra hope tondũ nĩ tũronire thirikari onao makiuga nĩ maronire na marona baida yayo, nĩ makũhota kũhiũha kũhũthĩra njĩra iria ciĩkĩrĩtwo ciothe nĩ thirikari nĩgetha mbegũ ĩno ĩhote kũmakinyĩra ona ihenya ũrĩa ĩngĩhoteka. Mũthemba ũyũ mwerũ wa mbembe ũngĩtĩkĩrĩka gũkũ bũrũri-inĩ no ũteithie hanene harĩ kuongerera mũigana wa magetha ma mbembe na ũguo kũhũrana na ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kuna wadudu wanatengenezangwa, the stalk borers.